Shokerera Ngai wahonoka gokagaya muoyo ni undu ri ugwati kugwa njara-ini cia Jehova ri murakaru. Shokerera Ngai wahonoka gokagaya muoyo ni undu ri ugwati kugwa njara-ini cia Jehova ri murakaru. Bwana asifiwe. Ninie orege Pastor Alan Wacharia ndi muhonoku na Jesu ni murata wakwa. Nindoka ringi muthenya wa umuthi gugukundia tumai kugerera kiugo kia Ngai kiria ngwiraga ati giki nokio uteithio wa uturo waku, giki kiugo nokio uteithio wa muoyo waku. Na muthenya wa umuthi ngwenda twarie kiugo githiini wa ibuku ria Isaiah kiraria uhoro wa gucokerera Ngai, na nikio giatuma nyambiririe kana nyine rwimbo ru gicigo kiu kimwe. Maandiko marauga atiriri, come now, let us settle the matter, says the Lord. Though your sins are like scarlet, they shall be as white as snow. Though they are red as crimson, they shall be like wool. Bwana asifiwe sana. Ukai toshire ona korwo mehia manyu ni matune ta meriaga karako, nie ndi Ngai ni ngumatheria. Nigwenda umenye ati mundu urerwo ni mundu ukatucire ni mundu tari na mbara nake. Mundu ria wi mbara na mundu angimuhitiria oyaga ikinya agathie kumwika uru, agathie borithi kana agathie igoti-ini kana akamuoheria handu nigetha amwike uru. Mundu uhitanitie na mundu uria ungi na mundu wina uru na mundu. No mundu muraraniria agakwira ni ngwenda twaranirie, ukai nigetha twariririe, ukai nigetha tucire. Mundu rahuthira ruthiomi ruu ni mundu tari na mbara nawe, ni mundu tari na thina nawe, ni mundu wina wendo muingi muno nawe. Mundu rahuthira ruthiomi ruu rwa gukwira ukatucire, onako ni uhitiirie ukatucire, onako ni unjikite uru ukatucire, onako ni ugwite magwa mangihingo mugwanja kana makire, uka tucire. Urio wakwa, urio mwana wakwa, no ngwendete, uka tucire. Kiu nikio kiugo kia Mwathani kiumia giki, nikio kiugo kia Mwathani rucini ruru. Na rikorwo watega utugu waku, na rikorwo wanyita ciugo ici, na rikorwo wacieciria ngoro-ini yaku thiini, na rikorwo watuma irehe change, irehe ugaruruku uturo-ini, meciria-ini, ngoro-ini. Witikire tu kuigua thauti ino na mugambo uyu Mwathani agitana na akiuga uka tucire, uka tucire. Onako wi mwihia nie ni ngukurekera, onako ni unjikite uru nie ni ngukuohera, onako ni umite nje ya wega wakwa nie ni ngukurekera, onakorwo mehia maku matunihite meriaga karako nie ndi Ngai ni ngugutheria. Onakorwo matunihite ta guoya wa ng'ondu, onakorwo matunihite ta meriaga karako nie ni ngumatheria, mahane kana matuike o ta guoya wa ng'ondu. Mundu uraria na mundu uria ungi ciugo icio ni mundu wina wendo wake muingi. Ndiui we ni hauranitwo na Ngai, tondu Ngai ndaraga metha aria matariho. Ndiui ni haumite nje ya wega wake, tondu Ngai ndaragia kiugo gutari mundu uria arongoreirie, na gutari ngoro iria abangite gucenjia na kugarura. Na rikorwo kiugo giki giatuika uteithio wa ngoro yaku, na rikorwo wathikiriria kiugo giki na wigue nima niwe urethwo, nima niwe Ngai arera, nima niwe Ngai abataritio niwe. Rwimbo ruu ndaina rauga atiriri, mundu muthingu uria wa Jehova turagio ni kirigiriro. Mundu muthingu uria wa Jehova, no ni kuri hindi kinyaga mundu ucio muthingu wa Jehova agekora ni auma njira-ini, agekora ni auma wega-ini, agekora ni atiganire na Ngai, agekora ni ariganirwo ni Ngai, agekora ni ekire maundu mugaru na wendo wa Ngai.
no koracio igacokerera Ngai wahonokire ukagaya muoyo cokerera Ngai wahonokire ukagaya muoyo na ni undu uri ugwati muno kugwa moko-ini ma Jehova ari murakaru ndugeterere ihinda riu ni undu uri ugwati muno kugwa moko-ini ma Jehova ari murakaru ndugeterere ihinda riu ndaguthaitha thaici arakwira come let us reason together. I just wish no mwere here I am my Father, here I am my God. Ndi haha na nĩ ngwenda kũgarũrwo nĩwe, ndi haha na nĩ ngwenda gũcenjia, ndi haha na nĩ ngwenda gũthondeka ngwatanĩro na ũiguano wakwa nawe. Nĩ kũrĩ hĩndĩ woĩ Ngai mũno, nĩ kũrĩ hĩndĩ warĩ mwĩtĩkia mũno, nĩ kũrĩ hĩndĩ wetigĩrĩte Ngai mũno, nĩ kũrĩ hĩndĩ waiguaga mehia ũkora. Nĩwe Mwathani ararĩria hakwĩra nĩkĩ gwathire ũka nĩgetha tũcire. Kaĩ ndagwĩkire atĩa ũka tũcire rĩu. Kaĩ ndakũhĩtĩirie ha ũka nĩgetha tũcire. Nĩ ngwenda gũcokia ngwatanĩro yakwa nawe, nĩ ngwenda gũthondeka ũiguano wakwa nawe. Narĩ korwo no ũkorwo ũrĩ ũmwe wa arĩa mekwaria ciugo ici nĩ ũndũ wa kiugo gĩkĩ. Ndũĩ Ngai aria kiugo gĩkĩ nĩkĩ, ndũĩ Ngai atũma ũigue kiugo gĩkĩ nĩkĩ, ndũĩ Ngai akũhe mweke na ihinda rĩa kũhingũra matũ nĩkĩ ũigue ciugo ici. No kiugo nĩ atĩ ũrĩa Ngai aroiga kũrĩ we nĩ atĩ come let us reason together. Ngai arenda ũcokererie ũrĩa watariĩ, Ngai arenda ũcokererie ũrĩa wahanaga. Watiganĩirie wĩra wa Ngai nĩkĩ, watiganĩirie ũtungata wa Ngai nĩkĩ, watiganĩirie kĩhonoko nĩkĩ, watiganĩirie wĩheani waku nĩkĩ ũrĩa weheanaga naguo wĩra-inĩ wa Ngai na nyũmba-inĩ ya Ngai. Watigire nĩkĩ kũnyitĩrĩra ndungata ya Ngai, ndungata cia Ngai, nocio nĩguo wĩra ũrĩa Ngai akwĩhokeire, noguo nĩguo Ngai atuĩte wĩke. Come let us reason together. Mũndũ ũraria ciugo ici ti mũndũ wĩna mbara nawe. Kwaya gũkorwo ũndũ ũrĩa watiganĩirie nĩguo Ngai akwĩhokeire, kwaya gũkorwo ũndũ ũrĩa watiganĩirie nĩguo Ngai, nĩguo watũmĩte Ngai akũige muoyo, nĩguo watũmĩte Ngai akũige gũkũ mũhuro ũyũ wa riũa, nĩguo watũmĩte Ngai akũhe kĩrathimo kĩu wĩ nakĩo. Watiganĩirie nĩkĩ? Thikĩrĩria ciugo cia Mwathani. Come let us reason together. Ũka reke tũcire, reke tũcire. Onakorwo nĩ ũnditũhĩire niĩ nĩ ngũkũrekera, onakorwo nĩ ũndakarĩtie niĩ nĩ ngũkũrekera, onakorwo nĩ ũhĩtĩirie niĩ nĩ ngũkũrekera, onakorwo nĩ wagĩte kũnjathĩkĩra na gũthikĩrĩria niĩ nĩ ngũkũrekera. Come let us reason together. Ngai nĩ aroria narĩ korwo he mũndũ ngoya guoko ũguo oige nĩ niĩ ndĩrerwo, nĩ niĩ ndĩrarĩrio, nĩ ndatua itua rĩa gũcenjia, nĩ ndatua itua rĩa gũcokereria wĩheani wakwa, rĩa gũcokereria ũtungata wakwa, rĩa gũcokereria wĩra wakwa, rĩa gũcokereria mĩtugo yakwa, mĩthiĩre yakwa, gũcenjia na kũgarũrũka. Nĩ ndetĩkĩra, nĩ ndatua itua, nĩ ndoya ikinya kuma ndagĩka ĩno na kuma ihinda rĩrĩ. Come let us reason together. Cokerera Ngai wahonoka gũkagaya muoyo, nĩ ũndũ ũrĩ ũgwati kũgwa njara-inĩ cia Jehova rĩ mũrakaru. Twahoya o kwaga kũgwa moko-inĩ maku wĩna marakara, Ithe wa Mwathani witũ Jesũ Kristo. Kũrĩa tumĩte njĩra wega waku nĩ twakũhoya ũtũcokererie. Kũrĩa tũriganĩirwo nĩ kĩrĩa gĩatũmire ũtwĩte na ũtũthure, Mwathani twahoya gũkirĩrwo nĩwe. Nĩ twetĩkĩra kũigua mwĩto waku ũgĩtwĩra tũke na nĩgetha tũcire, na nĩ twetĩkĩra waranĩrie na ithuĩ Ngai. Tũgarũre ngoro, tũgarũre mĩĩrĩ, tũgarũre meciria, na nĩgetha tũtuĩke a gũgũkenia na tũtuĩke andũ a kũgocithia rĩĩtwa rĩaku. Mũndũ wothe wathikĩrĩria ciugo ici na waigua mũgambo ũyũ, mũteithie gũkwĩrirĩra, mũteithie gũgũcokerera. Na maya ndahoya njĩtĩkĩtie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, ona Ngai Roho Mũtheru. Amen and amen. God bless you. Tuonane mũthenya ũcio ũngĩ. Thank you.